Tinashara Ginyatha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men. Naguka wa Nairobi. Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta choto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 11. Mathaa ukimenyithia thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Governor His Excellency Dr. Kimani Wamatangi no irathie na mbere no thii wa na mbere na gukugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta mawira ma gwikira matawa ma barabara na solar kaunti-ini yothe. Oho kaunti ino ni iratanya gwikira thitima ya solar wabici-ini cia kaunti, mathibitari-ini na kundu kungi kuingi. Undu ni kunyihanyihia makiria mbeca iria ihuthagirwo kugura thitima. Thirikari ya Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ihotorete kurehe utheri Kiambu. Sike menyore ato tugataga sitige karia oru no moigoro rito kimena no torete atonyitete sikerireria komo menya imotugate asio metagirira kuona ningehuka mere tukataga gai wa idareke dageterera kuona beo yake keora geto miretago gai wa idareke Aigavira meterera kuona kivira mere tukataga gai wa idareke otirete akedathi matiganerie geto miretago gai wa idareke asio metagirira kuona ningehuka mere tukataga gai wa idareke dageterera kuona beo yake keora geto miretago gai wa idareke Vivitare makiuga ni gokua matio yo tungataga ngai wa idareke agioka gekonia kero cia nawe gitumire tago ngai wa idareke asio metagirira kuona ningehuka mere tungataga ngai wa idareke dageterera kuona beo yake keora gitumire tago ngai wa idareke Samusoni twere ndi gwathire matio ya tungataga ngai wa idareke akererera ngai amucokerie hinya gitumire tago ngai wa idareke asio metagirira kuona ningehuka mere tukataga
ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mũthuri waku akuire makiuga nĩ wathira, mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndũkana makio nĩ arĩa maragia ũru waku, mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũrekereria, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũru no mũigũrũ ritũ. Cingĩmenya no tũrĩte tũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndaigagĩra meterera kuona ngĩthira, mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Makomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua, mati ũyũ tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Agĩũka gĩkũwonia kĩrociria nawe, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndagĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ.
musoni twere ni gwathire matio yatungataga ngai wa ihinda rĩngĩ akĩrĩrĩra ngai amũcokerie hinya gĩtũmi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũma gĩtũmi wetagwo ndangĩeterera. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning. Mũthuri wakwa kwire makiuga nĩ wathira matio yotungataga ngai wa ihinda rĩngĩ ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo ngai wa ihinda rĩngĩ. Thank you so much. Oshwetagwo Pastor Sammy K. Nĩ ngai wa ihinda rĩngĩ arĩa atĩ metagĩrĩra kuona tũkĩhuka mere ngai ndangĩtĩkĩra kuona mbeũ yake ĩkĩũra tondũ nĩ ngai wa ihinda rĩngĩ. Korwo nĩ mũndũ ũragio angĩenda ũharagane ũikarage handũ kahiga-inĩ ti atĩ nginya agũteithie akwĩroragĩre ta archives ta monument no tondũ ithuĩ tũtungataga ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩetĩkĩra kuona ithuĩ tũkĩhuka. I love that song. Good morning, good morning. Rũrũ nĩ rũrũ rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT, the 6th of June 2024. Oh, glory be to God. Ndĩrehoka nĩ ũrĩire wega na warahũka wega Ngai nĩ akũmenyereire. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũnyenda. O ũguo hiana akanjarahũra akahe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ akahe ũgima wa mwĩrĩ akahe thayũ wa ngoro akanjohera mehia makwa tondũ ndangĩtĩkĩra kuona niĩ ngĩthira. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kũhe muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ TBT nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka hamwe na mũthikĩrĩria witũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Na makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe athikĩrĩria matwendete na nĩguo kwĩna tũmeme makiri na makiri magathura kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra ya gũcanjamũka 2001 for good morning. Ngai thiĩ na mbere na gũkũrathima. Kameme FM official on Facebook the T Atengoria Shai, the T Watengoris. I can see muko wengi sana pale. Thank you so much. Silent listeners, millions and millions. Diaspora, how are you doing? Good morning. And diaspora, we are coming. We are also coming wherever you stay, just to say hi. Kuona beo yake keora. Ora cio tũgakindĩra na tũkauga nĩ ameni. Ithaa rĩa mbere tũnyue cai. Ithaa rĩa kerĩ tũkorwo twĩna njorua ya kothi. Ũmũthĩ wĩtagwo wa blue. I can give you a hint. Wa blue. Tũigue njorua ya kothi. Tũgayane nake thabarĩ yake. Mĩikũrũko na mĩambatĩrĩro. And definitely you're gonna get blessed. You're gonna get empowered, inspired, name it. Kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Hey, Ngai agatwarana na ithuĩ. Tũkiumagara na tũgĩcoka tuone kana tuone. Kama tongere njire. Kekũhe wipes. Wathi na taikuno. Mũndũ arathigira nĩwe njuĩre nĩ rahithaga. Nĩwe ranyũrũrũka ta. Njĩtagwo wa kĩrumba. Na ndigĩtagwo gathemba. Hey. No njuĩre nĩ kĩnyua tũmaĩ at least kidogo. No rĩ. Hey. Na nĩ ũgũtobora. Rĩrĩa ndathi gwĩthamba. Ndehutia mũtwe karigwo helmet ya umako. Good morning. Good morning, good morning, good
morning. Good to see you, baby T. Good to see you. You're looking awesome. Thank you. As always. I tell you, I had an early morning. Yes. It was successful. Amen. The joy of the Lord is my strength. Amen. No kuga Ngai ndangetekera kuona ngihuka ngiharagana ngitindiruka uria tho citu ire turerirwo haha ira atobias mangienda kuona hamwe na muthikiriria witu. Good to see you. Good to see you. I love your new dress. Actually is not new. Imagine it has overstayed. It is not new. Yeah. Not at all. But it looks so nice. Riu ndirakwona riu njokete ga size kariri. Or actually in a TBT. He de John de Medio are na kirugorio. Kia lounge. Ruido Stadium. I think in 2018 or thereabouts. Yes. Nindekirete kihuruto giki. Na kuma hindi yo gicoka ngeiba. Ridona neu ukiiga gikiiga tondu ya kwirundo ngiaingirire ho ndagikira ki TBT na Ngai athie na mbere na kuhende mathio kihuruko gitathiraga. Amen. Koguo mundu wina business icio cia hindi yo ne ndandungite kihuruto giki. Kindly no atupostire tuone same weight, same but maybe looking a bit better. That's how many years? 2018. Yes. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 or 6 years ago. 6 years. That means you are looking better. Yes. Yes. Thank you, Jehovah. You are looking better. You are wiser. Yes. Tondu ria weciragia hindi otigo weciragia tha ici. I know. Yes. Thank you. Ona ngora mbica iria mwahuragwo na mwahuragwo nao ri tio mucera nao. Tio. Ti amucembe. Yes. Muticera nginya riu we. He arata kurekia riu we. Ti amucembe. Etore nao hindi yo. Yes. I thank the Lord. It's called reformation. Koguo ni kihuruto gikuru ni githaka rafu kirega riri ni kiratuma ukiria ona uguo ruo takoo nanda riu kona kabiu nduri no ro akunyendera ndungu he muno ya ona tigo tungano ni watutangathiire haha ukiuga hendi tutarithiaga live thikati ori ajiganira ri next year. Yes. Otherwise Wange collections kwanyu kuiana atia wito gutire na kaoru ni tuokira wega ni wetereire njorua ya kothi bio right niriku niroka ni mundu twirage njorua ya kothi. Yes. Who is coming? Njira we uraire ni ndaire wega die na oru ngeithia rekeru nigetha tuingire cai-ini wakigeithania o uguo tukuingirira cai ha muthoni TBT muthoni wa kirumba. Yes, na ningetwo Gathemba the tea master ukireherwo ni mwe twareherwo no njanjo ya muturire ogerero ni njanjo ya muturire. Yes. Na ucheze sita. Yes. Na besha kwithathatå cia munyako tome kuri 24224. Say that again. 24224 uhurirwo maita na ngiri ithano mbeca iria wathaka nacio wihotanire hau njitagwo wa kirumba na niĩ ngetwo Gathemba the tea master ukireherwo ni abarera ya ciana wahianyu wanyahu wahanyu chai kuje chai tunadoigana hau 1.4. Thank you very much. Thank you very much. Karibuni sana thini wa chai. No, unfortunately. Nebo kai vio ndo chai. Unfortunately. Gutire chai. Iria retinoka. No wina gaturungi atiriti. No ndorire kaira. Tone mego igana. Atoega sturungi. Na niguo nguiguite kwaga guka. Ni homa. Waririkana cai. Ndaririkana cai. Ndona nginya ndi mutune maitho. Oi pole. Ni allergy. Igua homa iregeire na ingirotoma. Iroho tu thini wa rĩtwa rĩa Jesu. Ingirohota. You are healed. Ingirotomwo. I'm healed in Jesus name. Amen. But unaona mpaka macho. Red. Ni allergy. Pole. Nasikia kichwa ki. No ni ndo ajorua. Na cai. Kafandu gukira guku. Tweka hehu. Tweka saika. Reke njoke na thini ndore kana nĩ hatigarĩte tondũ nĩmũgĩũkire atwega saika. Na mugeni nĩ rũĩ nĩmũgĩũkire nĩ cai mũrenda. Rego mai hau tu ndore kana he kĩndũ ingĩona. Ona gacũrũ tũtiregete. Mũgayane. Mumagare mũthiĩ kũrĩa mũgũgĩthiaga. Mũthenya nĩ mũnene. Thank you very much. Yes. Rĩu rĩ nĩndahũrĩrwo thimũ. Ngai.
na ti aya ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya mona nĩ momosu ti aya ndahũrĩrwo thimũ nĩ my sister my own sister, the older one, etagwo Teresia ahũrĩra njĩra mami nĩ mũkenu mũno mamu wanyu mwikali mwikali akenete biũ nĩkĩ andũ marauma kũu gwitũ thibukia magoka rũcinĩ cai wakinya magathiĩ kwĩ mami haya tondũ he mbia watũmire itire ciathira mena mwĩhoko nĩ ũgũtũma ingĩ tuona thĩna ndũrĩ hau mami eko nĩ arahũrĩrĩra ndinona ahũrĩra my sister ahũrĩra mami nĩ mũkenu arauga kuma ndenja ndĩrendi nĩ ndĩrahonokire akiuga na akerwo nĩ andũ nginya ndĩrambirie kũhunjia no rĩu thĩna arauga atĩrĩrĩ tũtirakĩrega nĩ ũrahonokire ndũgĩthiĩ kũhunjĩria nyũmba ũrahunjĩria kũ atĩ ndahunjĩria nyũmba rĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa ndiũĩ andũ a gĩcagi nao nĩ angĩ niĩ ndiĩ ndeto iria maramũkinyĩria rĩu niĩ ndaria na my sister rĩ wega rĩ nĩguo ndanyita tini andũ mareciria tini matiraria ũhoro wakwa nĩwe Peter Miracle Baby arwara augire auma thibitarĩ nĩ akahonoka na atuĩke pastor na aramũrwo. What's the connection? Mami areciria nĩ niĩ. What's the connection? Now my mother thinks I'm the one who is preaching. Katoe Miracle Baby. We mami nĩwe ndoi. Mami ndoi Miracle Baby. Yes. Mami nĩ kwĩrwo arerwo nĩ andũ. He mũndũ ũrahonokire. Na arenja njuĩrĩ. Na arenja njuĩrĩ. Ikona kuka mkamba tu ni mkamba. Atukanĩirio hata wetu ni mkamba. Atukanĩirio ndeto. Rĩu arerwo nĩ ndĩrahonokire. Andũ matiramenya rĩo kanete heo. Na nĩ marathuga confused tondũ ruona na maramũtwarĩra rĩ. No mũgĩcagi gũtirĩ na social media na TikTok rĩu maigua he mũndũ rahonokire nĩ arahunjia rĩ na arahoirwo nĩ karangũ rĩ na niĩ nĩ ndĩrenjire ndirendi rĩ na mami oĩ kwenja ndirendi nĩ kũhonoka rĩu mami oĩ tondũ naiguire kata makiuga mami oĩ kwenja ndirendi nĩ kũhonoka rĩu gĩcagi arauga mwana wake nĩ arahonokire na kamũtumia wetagwo wa Matheri akamwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ arahunjia we tondũ ya rĩu andũ marathiĩ na redio mũci na ciaku irario rĩ ũngĩenda kũmera atĩa tondũ nĩ ciaku irario Orada kũmera atĩa mami na arĩa mũgĩhera mũciĩ mũkire inyuothe na tũrendio nĩ ngwenda gũtheria njuge nĩ ndĩrenjire ndirendi no na itanenja ndĩrahonokete na ndigire ndĩrambia kũhunjia ũguo andũ maroka mũciĩ atĩ ndĩmahoere rendio-inĩ ũrĩa wĩ kameme-inĩ ũracika rĩu no karigwo atĩ tũtombagia na cai rĩ nĩ hatũhunjagia kana meciragia Bethi wa Segene wakwa David Turibi Kenywa ndiramenyithio kuma gwacheza sita ati nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra ngiriga na rimwe ndaiguire wega mũno na ntiecikagia ka kwa namba 6 kaweka ishirini zikaingiana nikaona message imerudi ikafanana ni ihinda rĩa kũreu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekera pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana uigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie BCG Kiama Kirogam JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita leo thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Moiga wa ABC stores aroga it's very cold. Omothe manywe hot chocolate. Yes. Cold. Today we cannot do tea. Yeah, people need hot chocolate, some milk, some porridge.
Ona Daniel Bage ekuria ciaro arero mitambo-inĩ eteire o chocolate nĩ Kairo wa car wash wa Wheel Plus car wash. Yes, so let's do chocolates. Let's do hot coffee. Let's do away with the tea. Latte. Yeah. Cappuccino. Yeah. Mocha. Weta Masai Mara. Malindi something. Mochiro. Heo gewetagwo riri. Espresso. Nĩ espresso. Na rĩu cai. Cai gabi tũtigane naguo tondũ ũmũthĩ nĩ Thursday. TBT. Ũmũthĩ nĩ TBT. Nyitĩrĩra hau. Wambe woe rũgambi rwa thimũ yaku. Na ihenya. Ũtũme ndemwa N kũrĩ 23175. Tiga gũtũhoreria cai. 23175 nĩ njũĩ wĩ naguo. TBT gũtiranyuo cai. Cheza sita. Tũma namba ciaku ithatũ cia mũnyaka kũrĩ 24224 ũtũme na nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ũrũmĩrĩre makinya wĩhotanĩre maita 5,000 mbeca iria wathaka nacio. It's time for coffee. Let's people do coffee. Let's say for coffee? Yeah, let's people do coffee. Is it hot coffee? It's espresso. Haya nyithera. Kameme kayo kamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Kabit. 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge. Ona David kama weko ria Durban South Africa agiukira riu etereire tea coffee na eko Durban ni atugeithirie mundu gwitwo eko German eko ndwitagwo Frankfurt Karaoke Njoyo akoragwo ku Frankfurt leta coffee no coffee is we are doing it physically. Order yours. Muthikĩria na mwĩroreri gũtirĩ cai tũranyua kahũa. Ndĩrakĩrega arabu tũrenda kũ tũigue wega na nĩnjũkire wĩra. Ati kama ingekerire njĩrwa yakĩo cia njetha inya.